Merry Christmas. Nidakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Merry Christmas. Christmas Day 2022. Guoko kwa Ngai uria twihokete. Nigo tukuete mieri 12 ya mwaka wa 2022 na wihokeku wake natha ciake nyingi igatukinya muthenya wa umuthi, muthenya wa Christmas Day, Sunday 2022, Christmas Day. Ngai guoko gwake kuria kuri hinya na kuria gutari kwahotwo ugatukua na gatukinya hau twakinya muthenya wa umuthi na kuma rwega rwa mana niturakuwishi Christmas Day. We muthikiriria, we utwaranite hamwe na ithu mwaka uyu wothe ugatu support ugatumiriria ugathikiriria murutani maria tukoretwo tuli hamwe namo. Niturakuwishi Merry Christmas mweri muthenya wa umuthi, Christmas Day no ya mwaka wa 2020. Ndiye turegete Christmas Day ya Sunday no nituragoca Ngai tondu today is a Sunday, Christmas Day ya mwaka uyu mweru. Tukoretwo tukiaria uhoro wigi Emmanuel, Ngai hamwe na ithu tondu Christmas ĩtũririkanagia ati Ngai ndombire mundu athie thiini wa muturire ari wika. Ngai atũmbire nigetha tutwaranage nake maundu maria mothe tutunganaga namo mamuturire akoragwo ari hamwe na ithuĩ. Enda gukorwo hamwe na ithuĩ unyo kwa unyo, niguo tugaga na gĩthweri kana hamwe na ithuĩ tutikana kinye handu ati ni hari undu waturemera. Na Christmas Day nĩtũririkanagia ati ni kuri Ngai uririkanaga umbi wake. Ririkana urutani witũ muthenya wa ira nokorwo hindurari so clear ati thutha wa mahinda ma miaka magana mana, over 400 years, kuma riria munabii wa muico aririe, na munabii acetagwo Maraki, niguo mugambo wa Johana mubatithania waiguikanirio kiuga thondekai king'aratua, thondekai njĩra cia Mwathani. Ngai akiririkana andu ake, andu makinyite handu makarigwo ni atia. Zekaria akiruta igongona akiona mũraika akĩrigwo haiya no monago na nĩkũigua ndaiguaga ũhoro wao. Ngai akĩonithania kũrĩ andu, Ngai akiririkana andu ake. Gutiri hindi ũngĩririkana nĩ Ngai, ũngĩriganĩrwo nĩ Ngai forever. Ni aririkanaga ciana ciake. Na Christmas Day nĩtũririkanagia ati Ngai ni aririkanaga ciana ciake. Ndiũĩ nĩha, that was the challenge muthenya wa ira. Ndiũĩ nĩho ũrona Ngai takũriganĩirwo, tariganĩirwo nĩwe tondu we no story waiguaga ũrĩa Ngai ekaga maundu no hihi ũgeciria no ekĩre andu angĩ, no rĩu niĩ ndangĩririkana. Ndĩ haha ngwĩre Ngai ndariganagĩrwo nĩ ciana ciake, nĩ amaririkana. Noguo nĩguo tũthoma ibuku rĩa macakaya ma Jeremia chapter 3 I think verse 24. Ngai ndariganagĩrwo nĩ ciana ciake tene na tene. Umuthi ndenda twari uhoro wigi good news. Ni omenye undu ungi mwega wa Christmas ikoragwo a season ya good news kana uhoro uria mwega. Uhoro uria mwega no omenya twatwikire accustomed kana tukimenyera bad news. Ni kugeire na metino ng'ania ni akuire, ni kugeire na kina na ajali ng'ania ni mararwa na ng'ania ni oraga ng'ania na kinya news ile turoraga cia ma television kana cia magatheti titiga news ya gikorwo ti bad news. No reke ngwire my brother na my sister, muthenya wa umuthi Christmas Day ati Ngai ni onanagia wega wake kuri andu tondu ni ukoragwo with the source of good news. Neo ari ndumiriri ya raika kuri ariri mamerire atiriri Luka 2:10 no muraika ucio akimera atiriri tigai gwitigira. Haleluya. Ndamurehe uhoro mwega wa gikeno kinene uria ugatuika wa andu othe. Wewe mundu uhoro mwega. Na reke ngwire Christmas ĩtũririkanagia ati ni kuri Ngai urehaga uhoro uria mwega kana good news gatagati-inĩ ka bad news. Ni kuri Ngai urehaga uhoro mwega riria maundu maria mangĩ mothe me negative. Na nikio wagĩrĩirwo nĩ kũiga mwĩhoko na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ ũrĩa ũrehaga ũhoro ũrĩa mwega ndagagũtiga na ndarĩ hĩndĩ agagũtirika, akoragwo arĩ hamwe nawe. My brother na my sister, nĩ hamũturire ũroneka tũrakũhũra cenga bad news after another. Nĩ ndĩrarucire contract, nĩ ndĩrarucire wĩra, biacara nĩ ĩrathiĩ thĩ, family kwĩna issues, relationship yaku itirathiĩ wega, mbeca, bad news after bad news after bad news. Can I tell you, Christmas nĩ tũririkanagia that we only have one source of good news in our mandiko, nake nĩ Ngai.
Niguo Isaia igatirora irĩma-inĩ magũrũ ma andũ arĩa maratwara the good news. Gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩ-expect good news tiga kuma kũrĩ Ngai. Na reke ngwĩre kwanja rĩu tũkĩhinga mwaka wa 2022 tũkĩingĩra 2023 nĩwagĩrĩirwo nĩ gũcenjia meciria na ũkoragwo na expectations cia maũndũ mega, tondũ rĩu we wĩ mwana wa Ngai, expectations ciaku ciagĩrĩirwo gũkorwo ci expectations cia good news. Nĩ ũretĩkia atĩ 2023 nĩ gũkorwo wĩ mwaka mwega, tondũ Christmas ĩtũririkanagia Ngai nĩwe the source wa the good news. Hallelujah. Nĩ ũretĩkia atĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra, tondũ Christmas ĩtũririkanagia Ngai ũrĩa twĩhokete nĩwe kĩhumo kĩa ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ ũretĩkia biacara yaku nĩ kwagĩra, nĩ ũretĩkia family yaku nĩ kũgacĩra, maũndũ maku megũkorwo me mega nĩ tondũ wa God is the source of all good news. Na reke ngwĩre those good news ciabreakirwo nĩ Ngai during Christmas. Tondũ good news ciaugaga atĩ rĩu Ngai ndarĩkoragwo arĩ haraihu na inyuĩ, arĩkoragwo arĩ Immanueli. Nũĩ tene monaga Ngai na kĩrĩa gĩetagwo itu rĩrĩa rĩikũrũkaga the Shekinah glory ĩrĩa yokaga thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa makĩte. No rĩu kĩgongona gĩgĩũka gũikara gatagatĩ-inĩ ka andũ. Haleluya. Na nĩkĩo etagwo Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai ũrĩa twĩhokete, Ngai ũrĩa tũtungataga, nĩwe the source of our good news. Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ waku kũnyitanĩra nĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma rwega rwa mana no wishire Merry Christmas. Ngai akũrathime na kũhe mũthenya ũyũ ũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wake na one good news ciake ikĩingĩhĩra mũtũrĩre waku. Ndĩrakũwish 2023 yũrĩte good news, ngakũwish Christmas yũrĩte good news, ngakũwish kiumia kĩerũ kĩyũrĩte good news. The last week mwaka ũyũ wa 2022 no reke ngũrũtĩ na guoya tondũ the good news irĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nake nĩ Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ, we kĩhumo kĩa ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Christmas nĩ ũtũririkanagia atĩ ona angĩkorwo tũikaraga thĩ yũrĩte so many bad news, bad news after bad news. Nĩ kũrĩ andũ mararehe bad news cia ikuũ, bad news cia mĩrimũ, bad news cia mawĩra na biacara gũthũka. Ngai nĩ ũkoragwo with the source of good news. Na nĩkĩo no tũrore into the future twĩna expectation ya good news nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa Christmas. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister atĩ ũthiĩ mbere yao werio arĩa mawega, umeke wega no matuge, umarehere good news thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa family ciao, biacara ciao, kũrĩ ciana ciao iria irekire exam na iria ingĩ, ona kũrĩ mawĩra mao na relationship ciao, ona ministry ciao. Mwathani ũmarehere good news tondũ ugaga atĩ Christmas nĩ kahinda ka ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. My brother na my sister mangĩrotuĩka a kwĩgwatĩra good news. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Good news Christmas. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. I don't take it for granted. Ngai akũrathime na gwĩke wega, wĩkĩrathimo. Merry Christmas kuma rwĩga rwa mana. Ngai akũrathime na gũtuge. Asante sana nĩ kũnyitanĩra nani. Ngai akũrathime.